Ukire mwaga murori wa Eko TV kiroko kyo muthe neo nyende gucokia ngatho ciakwa cia mwanya ni undu wa kunyitana nani no muthe reta kurute studio gutware imwe kwa imwe ginya kundu gwitagwo Nyeri na haha ndi thiini wa Nyeri ni urakiona mucii uyu tutiri mucii wa Nairobi tondu andu aingi makioya ati micii ihana ikoragwo i micii ya Nairobi na njamania na muthuri umwe ni gutumenyithia maritwa make no ngukinyire ngwire atiriri niwe chairman wa kiama kia DP na ari muteti no karia yake ari muthigari ni arutete wira gwa Kenya Power and Lighting Company na ohori agakorwo director wa ithii cia macani na akaruta na Kenya Tea Board ndina muthuri ugitwo Bwana Kioni. Karibu sana brother. Asante sana. Tatumenyithie maritwa maku kamera kama hapa kwetu ni gutheru muno wera ite rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Saũ Kioni na nĩ mũtũri wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Kagere haha tũrĩ hetagwo Kahuro. Kahuro ya Murang'a Kahuro thĩinĩ wa Mahiga location na kana Mahiga ward sub county ya Othaya huko nĩ Nyeri. Gũkũ nĩ kĩrĩa nĩ constituency ĩrĩkũ tũrĩ? Ĩno nĩ constituency ya Othaya ĩrĩa atũraga na Mũthuri Mũgathe Mwai wa Kĩbakĩ atũrĩte arĩ MP wa itũra rĩrĩ mĩaka mĩingĩ mũno kuma ambĩrĩirio 1974 andũ magĩciarwo makĩmuonaga na kumagia hau kahinda-inĩ gaka twĩna mheshimiwa mwerũ wĩtagwo Mũruti Gĩchũkũ wa Mũgambi niwe mheshimiwa witũ rĩu kahinda-inĩ gaka. Okay, Julie by the way. Na tena wodi ĩno nĩ ya majority leader wa Nyeri County kule County Assembly wĩtagwo mheshimiwa Kanyugo. Okay. Niwe mwene itũra rĩrĩ. Julie rĩ mheshimiwa tondu nĩ chairman wa DP rĩ mũtiũranĩtwo mũno na mheshimiwa Kĩbakĩ ona itanamba ku introduce mugeni wakwa wa kerĩ mheshimiwa Eko. Well, tutiũranĩtwo niĩ nĩ national chairman wa DP kahinda-inĩ gaka na no niĩ county chairman wa DP thĩinĩ wa Nyeri na wakĩigua nĩ tũrutithanĩtie na Mũthuri Mũgathe Mwai wa Kĩbakĩ mĩaka mĩingĩ na tũkĩrĩkanĩrĩria nake kũrĩa State House ndĩ security advisor wake ngĩcoka rĩu ngĩtigana na wĩra ũcio rĩu Mũgathe Kĩbakĩ nake rĩu akĩritaya kuma president rĩu ndakĩrĩ arĩ o gwake nĩ hurũkĩire agĩkenera maica make mothe koguo arĩ ha kĩanda Mũthuri mũciĩ nĩ arĩ gũkũ nĩ arĩ mũciĩ gũkũ Thaya na kaingĩ nĩ mũtũri wa Nairobi na nĩ arĩ na mũciĩ kũrĩa Mũiga na nĩ okaga kuo no maica maingĩ marĩa make kana kahinda kanene karĩa gake atũmagĩra kũrĩa Nairobi tondũ nĩngũririkana akĩũrio nĩ arata akwa Nairobi rĩrĩa agũkana gũkũ Ruro aritaya oririe kwani Nairobi itawachwo nani rĩu we na nĩma tondu ithuothe tũngĩkorwo tuothe nĩ mĩrigo tũkuoha tũrorete icagi-inĩ rĩ Nairobi ĩkori kaigatigĩrwo koguo no nginya tũkĩgayane. Reke tũkinyie hau cio teti Bwana Kareithi ũyũ captain John Kareithi Bwana Kimani tukĩra mwĩroreri atĩ tũtigwĩkĩra show ĩngĩ studio tũgũthiĩ macinani na tukiuga tondu ndoyo tongire mundu uria gucagia ngothi mungitwa kwandika rũa o mundu gucagia mwena wake niguo wanjerekeria ya rware etiguo tutikire rware riu guku ni rware tukire gwika atia guku tukire kwirorera urimi mungaru na mukaru urimi utari na chemicals kundu ona mboga unginyita urie kana itunda ritire ria huhirwo dawa ĩngĩkũrwaria nĩ ũĩ kũndũ gũkũ ona rĩera nĩ itheru ona ndirarigwo kĩhuhio ũkaigua nĩ raingĩra wega ona ũrĩa ũrathiĩ ũkona ciĩhuruta iria igacoka irehe matumbĩ marĩa matocoka matuĩke igunyũ gũkũ gũtirĩ ene gũkũ nĩkuo ngĩta ũngiuga kũndũ kũrĩ na permaculture rĩ nĩ ũrĩmi ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũtheru piũ atĩ ona nĩ ta kĩongo gĩtheru gĩtigĩaga nda gũkũ mũgũnda ũyũ ona tũthiũrũrũkĩte na ũrĩa ndawona gũtirĩ handũ ona hamwe ũngĩona ona ngi tondũ nĩ gũtheru. Kĩndũ kĩrĩa kĩangenia mũno Bwana Kareithi twaingĩra gũkũ twakinya mũciĩ wa Bwana Kioni rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ karũgiri ke harĩa karũgiri gathaka mũno landscaping ya karũgiri nĩ gathurĩtwo na ũkauga haha gũikara nĩ kuonania atĩrĩrĩ nĩ andũ meciririe wega mũno magĩũka na kuoria rĩrĩ gũkũrĩka rĩtakĩrĩ rĩega mũno ona harĩa tũkũrĩaga ranjirĩ hauma na ngi nyingĩ haha ndirona ngi ona ĩmwe ndakwĩra nĩ atĩrĩrĩ atĩ mũkawa wĩna ngi nyingĩ gũkĩra muciĩ
na kundu kuri na ng'ombe nyingi kundu kuri na nguku kundu kuri na irio cia ng'ombe no gutire tondu kundu guku nginya kamuruki ona kiugo kia ng'ombe kuria tuma ri gutire kamuruki ona gutire ni we niki nake giko giothe gicontrolitwo gigathie mwena umwe gigakamba ageka waste management agathondeka biogas agathondeka indo iria ingi ciothe riu guku ni mugunda umwe in fact guku nikuo ungiuga kuri na kindu gitagwo SLI Sustainable Living Initiatives ugakora atiriri kiri ungiuga ni gikore waste management ri nikuo biogas ri ugathie ukona kaduri ya corona ri kari haho ogwo aikwerera oxygen nyingi muono mai maria mari gukona mungi muhingira mai ri ena boa ho kigo ogwo kindu kiria kia makia muno guku ni water ni kiria gita water harvesting ati gata ici ciothe oro ciothe ithiete igatwara mai hamwe roofs nyingi muno kwogwo kundu guku mai ona itangirirone handu hari iguru ndeyurio ni mai ma mbura na itagire kahurwo mai magaikio iguru kogwo no ari mena mono mahiu maranyua mai macio no atumire nyumba riu gotikire ne ugiuga atiriri ni resources cia mucio uyu tuwite a household. Okay, bwana Karithi, ni tuguka hau. Bwana Kioni tatwire atiriri. Twaingira guku ri, ni twathie gathabari. Ni twagia na tour ya mugunda na mwirori ni arona uria tuguthiurukaga. Ngenda kuria atiriri. Tari tone twanjiririe ha horo wa ngata uria urarogota mai. Kwaura mai macio magathie haria wenjete itangi ujiri ni rita. Tataririe ni itangi ni rita cigana na uria wikite iguru hari. Leo mucio ciona haha. Mai macio kata cio na ciothe ithiete handu hamwe. Igathie thingira wa kore uria wona hau atumoto thingira wina thingira guku ndina thingira haria nyumba iria nicio ni thingira no thi ni itangiria mai na itangire u nimo mai nirio rioyaga mai mothe maria ma niyo itagwo water harvesting ukaharvest mai macio makure tondu ni mega muno mai macio lita tacigana na thitangire na thitangire u riyuraga riyuire mai lita ingi nengi 200,000 200,000 liters of water. Ni chire hau mai macio tuti twanina kumaria twandirie kumatina tondu makiuga mathie thi ukoira kabura kuiga udie gachoki riu sakire na mutambaro kwa irima cia Nyandarua Mount Kenya rio ha mutambaro kori haria turi gatagati kaine macio cieri na kire nyana were haria na ni ukiwe kire nyana ni ndamba nako ya mugikuyu nima neho twahoyagira hau ndo hoyagira Juliere urimi waku ri tutaririe twambiririe haha tuona kiria haha tuona Lusan ni yake uhandite Lusan ni kindu kiega muno hari mahiu to nutrients kana faida wa Lusan hari mahiu ni nene muno hata kindu muno kindu gitagwo protein na protein yo Lusan yo yaneneha turekaga igia tumahua yamera tumahua about 2 thirds tukamituguta twamituguta tugathi tukamitinangi na machini tukomithia twomithia tukamekira makunia ina fertilizer riko iyo ndina fertilizer tondu twikagira gicoro kiria kwima kuri ng'ombe tugagitwara tugathondeka biogas iyo niyo turugaga nayo guku mucii guku gwakwa guku mucii itogira kana no yo tutumagira kuria kuhiuhia mai ma guthambia indo cia gukamira na noyo itumagirwo ni andu akwa wira gutire muti tutemaga ithui gutire ruku tutemaga bwana Kioni ni tuhurukite na athuri ri tari kurana mubira wa Manchester City ndio kana icio ni ukuhotana nacio ira irarwa na ira marahurana na Liverpool ina marakiri 4-3 nanya dewa Man City yeah kinyia hau dewa Man City ndio tuage kuringiria ikombe ndema riu ri we are Red Devils wow yeah gera kuria atiriri ni tukikarite na athuri tukiona mubira ri thimu ikirira ngiro no menya ki gas ni yathira guku gas ya kire ya biogas ni thiraga ndire yathira kuma twambiririe gutumira riu ndio tutumirite miaka 4 itari yathira na noyo tutumagira rira thitima ciora kuria kwa ng'ombe tutukamaga utuku niyo tutumagira matawa macio na ku iguru ni maria matumagira gas
tugagikira manto toria twekagira manto cia twekagira karabai-ini karabai ga kuhuhira ikarega gari kuhagirwo riu tutihuhagira riu no kuwate tugwatagia ka matibiti kwana kali ya kana tatwira atiriri urimi ucio tona gukwa muthuri uyu ri ugwitwo kionire makorofia rugiri green wega Lusan agite kurima na fertilizer niki murimi mugi na murimi wikio tiga kigunda ri aikagia maitho kabere akona watumira chemical wathukia tiri waku woraga wanina irio iria ire tiri-ini waku wanina oko ni kopa na kiria kingi ya react wathukia wacoka owe waroga mai maria marauma gwaku na riera riria riri gwaku handu riera rithaka to ri ukanina muthuri uyu ri ndakenio niwe na muthuri mugikuyu nikio iguaga muthuri aikaire thi gachungwa-ini ona kuraihu gukira kireke mucuko igoro kana mucuko igoro tondu riri muthuri uyu ri ona riria atuire ni guikara guku ri ebangire wega akikara kundu akihanda ona ungirora guku guothe ni green riu ona ri guku ri ona ndungimenya kae kuo ka ndari kuo ona na atiri handu arabanga gutuma muti tondu ndakunidi guku gutiri ndogo urona nyumba ona ikarite uguo na warora kuri iguru kona biu gutiri ndogo ikuo ni horo mwega na murimire uria ararima ri ni murimire uria ungita riri ni murimire uria ungiuga ati ni organic na ni climate smart agriculture. Climate smart agriculture ni kuga ati kiria giothe kirekwo ndona hena ageni maroka umuke hanini riu ukauga ati mwereria tonyera rolling riu bwana Karithi nyambe ngurenge na miario ri he undu ingienda gukuria taru biogas iyo muthuri arahuthira guku gwake ri ito ni kundu gutheru biogas iteithagiriria ate hi gutheria riera biogas ri niyo gas iyo hau niyo itagwo methane niyo chemistry ni CH4 ni carbon ni gas the simple by the way body ya methane iri nyitithanitie carbon molecule ya carbon na molecule na ni tutwe carbon imwe kanyita hydrogen inya igathondeka molecule imwe ya methane niyo ibreakaga ikaruta energy koguo rira wacina ni riu uramitinangia ugatinia methane igatuika carbon dioxide na mai no ukagia na energy iria watumirire riria kwa photosynthesis ni energy iria yatumirwo ya riua nigetha mumera ugie na green nigetha ukure ni hindi nayo ugucokomerute kuri kindu twetaga Dalton's law of energy ikauga atiriri energy cannot be created or destroyed koguo energy iria mumera uyu wa green guku green ino yothe kana ng'ombe riria irire nyeki riria urithie icoke ikirute nyeki yo rurua ruoe uruikire kagasi gaka kariuma toniko kanyitanitie kiria riria uricina uri release energy iria watumiri ya riua koguo ni recycling of energy bwana Kioni he kindu ndona guku gwaku kindu kingi urimi wa ng'ombe wina ng'ombe cigana haria hena ng'ombe ng'ima tungita ng'ima 17 uguo na njau mugwanja na wanjira ni ukinyagia lita cigana lita maximum cicia ciothe nitwendagia kindu 150 liters 150 liters na hindi yo njau ni kinyuite na ithu tunyuite na njurie ri iria riri akuri tondu tihutanitie handu na chemical ri wendagiria o andu akawaida kana he andu specific moga riu andu kuria magiraga rucini aria maguraga kuria kugura mokaga kugura ya itura imundu arite mwe lita 2 magathie no ni kuwa gukaingi ni aria maguraga baria mari na industries cia iria kuria andu ta Brookside kujire kureta na njire no ogeraga mwana wakange kahinda gako guo riu ni njire uragira okay na kiriro kiria tukoragwo nakio ni thogora wa iria tondu indo iria tutumagira tukiriithia ng'ombe icio iria riri tingota kuria nima tondu waruthiriria kahinda iria riri thia iguru rigicokaga thi no iria input kana irio iria ko ni ng'ombe ici gutinde icokaga thi
ni kuongereka ciongagirika wachoka aruthiriria tiga irio maundu macio mangi ma medical kana mibira ria tuheanga ng'ombe yothe gutire hindi ithiaga thi na iria riri ria tuthiaga kugura kuria kwa supermarket packet riticokete thi ona kwindi korana scandal atirigi represerve kona kiria na chemicals juru bona karithi peroxide ndaigure kana nyambu peroxide yokagirirwo na ringi iria ringi nario ringirira nario ririkuo andu a Kenya ni magire na wara tare gukiheano kamwanya ka duty free equipment cia daily kana duty free cia powder milk andu marehaga ringi muno magacoka magaka nyamu itagwo maga constitute iria ringi na powder ria riu mareguraga kanini muno ka murimi nigetha gacame uria kagirire gucama na niguo nikuraigwa market ino irathuka Kenya nso to magithondeke kiria to mathondeke flavor ya iria na ikiro mai ina ona no guo no ndugo marika tondu ri tariu mweri wa April twaguragurwo iria rita imwe ciringi 42 42 bob umuthi uyu tuge kuma September nikigwa thi kwa yuka 30 shillings na daigo kole kama nagora 22 bob na riu tule hau rero 22 shillings na ria tukuraga ciringi 50 sidikana 50 kana 50 na koria cienyu tigwete ni kindu lita hawa lita tigwete tikwaga no kwaisa to indo nyingi na riu tutore nginya rega ruto indo ciothe tigire na mai riu ni mathunjugo bwana karithi he undu ngienda ku nigetha we hathie ngoka gwaku utwira ati advantage ya kurima ukihuthira kindu ta bio deposit kana fertilizer tari na chemical toguo muthuri ararima guku gutiri kindu mumera wake ararima na chemical no we ukihariria de bona kioni haro ndu mwingienda unjire weciriria atia kurima gutari na chemical tondu he kaundu mutumia mamucio ajirire riu wale kana uhoro ucio nie uhoro wa chemical ndi twagikagira gukona kindu giathie pararara no gicoka kuhanda ringi gutiri kindu koimira na gicoka ngeigua ndeto icio muno ikihurwo ni undu chemicals icio cio na mwiri turekira nima o gwikira o gwikira mirimu ta cancer mirimu yothe kongerereka maundu mothe no guthuka miri riu ngenyita ndeto icio na njira nene muno mutimia nake mutimia akore haha na undu wacio ni muhunja murima na agithingata muno akijona gukunda gacoka kuria kindu kiumete mugunda uyu ni maria njira uguo riu arekega kuria turagikati hamwe ito nginya ngikigwe watho tondu andu acio ni thirikari atibia riu ucio nani ndambiriria kwaria horo ucio wa organic farming ngithie ngukora muthuri to uyu gwitwo Kareithi akiheanga horo wa bio deposit no uria yonekaga ikinyingira tariwa mukiraga kukuku tondu nyonire ng'ombe ciaku ni heaga elixir bio deposit yo ugiraga ku wake kuna ndu macokete kuhura thimu makoria atiriri we kundu gwa ko TV bio deposit yo mundu ahe ng'ombe ndigukwa akiri thamaki akirogora wake ni thia gwakwa wabici kuria king'ongo ni mwene ngacoka gathire mwana muthuri uri hamurata wako wetagwo Kamande Charles Kamangove ni aho thaya wa akuhi ngacoka ngaitha nyamu ingi cia organic kuma kuri andu aingi tandu kari andu metagwo biologics ni undu wa gutega ihuru igunyo iria ithukagia matunda ngagura nyamu ciao mitego yao ngakiga gutiri itunda ria kwa ringihurwo dawa tondu katunda kanyamu kau getagwo fruit fly gathiaga fruit fly gathiaga kanya gaitunda na karekia matunda ho akone karekia matumbe cigaciarana riu akorwo ni kiria ni riu ya thecha itunda uguo itunda riu ni ria quality tamacio woni na ma avocado koguo nikio ndikaigaga kuga gacuria ku gakanyita nyamu icio na kanyita gatia how does it work arenda kibaba ari ni kibaba kihana kibaba dawa igakirwo thiini ugacuria riu iyo nego guciriria cihuruta cia rume icio ciothe igatonya thiini ciagikua ri na cio rume ni icoka gukobora ro ciaro tiauka bona Kareithi uria gia gucokia bio deposit ri mugunda-ini toyo ri
niyo eteithagia murimi gwika nyamu kiriu reke nyambe njugi atiriri makinyo maria thi ibangite kana kuria ureteri makinya macio metagwo sustainable development goals SDG na tau SDG na ni mubango wa thi ura control ni UN kindu kirimwe kia bata muno ni kurima na tiri mutheru nigetha wa mbere kaeria kanini ona akori kemwe ikahota kuheirio a family ya andu makiria ya 10 na magacoka makaiga o ikumbi ekemwe o ate uria wona makumbi mathirire ati mundu ariaga irio mugunda igathira ni ukuhota kugetha uria ona muthuri wa thigethete bebe nyingi muno ni ukuhota kugetha bebe na kana mboco na kiria kingi na wiige nigetha uria mwaka mugima na ukoro ire nyingi ati ona imwe ni ukwenderia mundu ungi nigetha ikinye town nigetha wike oguo ri tiri no nginya ucokanio tondu tiri muingi no agire na acid ikigia ihinda iraihu igithie kiuragaga indo iria cietagwo anemocues tondu tiri ni kindu kiri muoyo na kuu thiini kwina indo nyingi muno iri muoyo no ni ikuragwo ni acid na niguo guthiete ugicoka ukinina ni acid ikiria na minerals iria iri kuo igithira ukirakirete ugathii ugakora ona indo ta bacteria iria irari kunithirite biodeposit ni fertilizer yumete natural source ni iria-ini tondu yumete iria-ini ni ndoro ya iria-ini ni matigari ma thamaki iria yatũire kwa ihinda inene koguo igatuĩka digested tugakoragwo na ikoragwo na minerals ciothe ikoragwo na vitamins ciothe essential elements ciothe omega 3s omega 5s omega ciothe ikagia na proteins ciothe kwanza kuri proteins imwe ta protein iria itagwo histidine ni protein iria thiini wa mwiri waku iteithagia mikiha yaku nigetha ona ndukage na heart attack na indo ta icio ri riu na no nginya umirute kuma kuri irio ndungi hindi ungimirute kundu kungi riu koguo ri we wona watumire no ri mumera waku ukaria na we ririo riria irio icio ri ugakona riu iria ria muthuri uyu ri ni iria rimwe riega muno tondu muthikiriria na mwirori wa Gikuyu TV iria ni rikoragwo riri organic to ng'ombe kirio miheire nikio uricoka ukame wona wa me chemical ucoke rio irware thechwo mashindano ikirakirite nduramirora wega ina giko indo icio ciothe iricoka kuhutania na iria riaku na tondu ni ciahutania value chain rio he ng'ombe yaku kindu githeru umihe biodeposit thiini wayo ina kinya nitrogen fixing and nitrogen bacteria thiini wa nda ya ng'ombe ĩyo ĩgathĩa irio wega tondu ni yagĩrĩirwo kuoho tondu riu nitrogen fixing bacteria na nitrifying bacteria ni cianinirwo ni chemicals ugakora umunyaga mboco na ndiri gathundo haria thundo niguo ni ma riu ng'ombe ta ici ri ni ng'ombe actually iria riri ni very high quality iria riri kindu kingi ni ati ni very healthy na ni ukirora ng'ombe ni ukona ng'ombe urugamite ungenda kumenya ri tarwa tori mori twa ng'ombe icio wone kamori ka mieri iri wone ng'ombe ni ng'ombe ujirie mori icio na mieri ici turonia mwiroreri ri hena mori iria ngoro muno icio nene ni cia mieri ina na nuthu ici ngire mieri iri aria kanini muno kau ni ka mieri iri riu ici ngiri hau gatagataini na njurie ri bwana kionire irio ici ciaku ri wendagia kukira kiuma huko mugunda kana iria tariu gwiko tukungi mundu wa locality mundu wa andu ni moka kuri andu ba kugura lita igiri tigwira muhuwa te handu mathia kuri haria thaya ona thaya andu iria ri ni kone uri thiaga na andu mendete chai ucio muno handu hetagwo Saravina cafe na kau ni ka mutimia uthiaga ho na kindu giothe giakoragwo kwakorwo ni mboga arutagwo guku matunda macio muona ni mwari twaraga hau na matumbi maya macio wonire kuria guku icio matumbi no hakuaga kai twara hau agaithi guthondekera andu no kaini akindihaga kogo mukawa ndo wake mugunda ni waku ni mugunda wake ndi mwenda kogo tiakue Scott free tiakue uguo ni agure no ri muri ke promotaga no ni kimana uone ni ndacokia ngatho ni undu wa mutimia wa Mrs Kioni na ni ona wamurora ni ukuona mwiri wake na sura yake ni njega no ni burakarie muno ni andu gwikira chemical migunda atiriri no
thiini wa muturire witu muthi ungikenio ni gwikira chemical mugunda nigetha uragirwo mwana waku wewe mutimia kana we muthuri mutimia na igwa ruo mwana mwiri nduri spare ati ni uguthi ugi atiriri ini riakwa ni ruru ekethi ngagire ini ringi haria nduka-ini gutiri na he muthuri ndaigura kiaria handu hangi arauga atiriri ati taru ngithi kirabu-ini ri ariu makenywa njohi matuika tipsy na joke ya rututo ni ticha Wanjiko uria ukaga Churchill show akiuga atiriri umwiraga buda hiyo yote si utachoma maini kuna yako inachomwa no thutha wa miaka igana ona agĩũka kũ realize anyuĩte njohi ndũrũ ini rĩake rĩkahĩa rĩu rĩrĩa eruo-inĩ na ndangĩhota kũ reverse situation iyo nĩguo aririkana haya akanini rĩakwa ndacina gai koguo rĩu situation ta ya mũrĩu ini no gwĩcina tũrecina tũtakũmenya ũmenye nĩ marĩ tũtironire thirikari ĩno tiga rĩu ĩno twagĩthurire hau kabere ĩhinyĩtwo biũ biũ tũgĩũka gwĩka elections nĩ upinzani tondu gutire ngima nima ngimeraga niki ngimeraga tondu riri migunda ni ahukire migunda ni hukite tiga uguo fataire no raigua iroka gukukia migunda ri egoro muno necoka ikarehe indo ingi kinya tugunyo na tondu kinyo na matunde maya uraigua maroka ni pathogenic kindu pathogenic githondeketwo ni mundu okay igacoka ohori ugatumira chemical ingi nyingi muno urimi ukagia goro ugacoka ukautoma wata kuhanda eka 10 wage kindu ungikua na kondo kala kama itukanye ni kondo kanye ni kage kuyura riu ri no minya tini no agwa mutire na irio na no kegwire no uture we homeless no ndungihota gutura utakuria bona kioni gicoka gwaku ri ng'ombe cia kuga ni uheaga elixir twacoka twathi he kindu gigutwo nguku nima nguku ri ni njui nacio andu ni maheaga kiria njuge ni bataraitha ino ya kiria itahuthirite chemicals urimi wakwa nguku uhana atia tutathie kwanja tucitu twonire hau ri na uririkane kindu gigutwo incubator no arikana incubator ri nayo nyonire thondeketwo na mbao ni ya guku incubator icio wonire hau ithondeketwo ni andu gukuroka meko ni andu ingiona ni ti andu ri ukade gutware wenda guthondekerwo kiria ukwenda guthondekerwo mari haria hetagwo utanakinya Nyeri umete kiandu hari muthuri uri hau athondekana no anakenora iga nguku ogwo ndiraiga agathondeka incubator agathondeka incubator na uthondeka incubator wonire hau na hachari cieri hamwe riu athondekerwo nyamu icio iraturikia jungu wega muno na njuri ri heko ndo huteirie twe kuria wajira tutinda tukigira China na kumbe na uko Nyeri mundu no agure na incubator ta iyo yo kugura na ndukura becha te nyingi ta icio na wajira ni koragwo na kiria ni koragwo performance yao iguru gukira kinya tugiraga nanja ni njega na example wajira ta example yo ringi ari mundu la matumbe 250 kana ujire magana riu ngaiya tari ndiraigite macia makwa magana matatu iratura 245 hiyo ni ta 250 hiyo ni high percentage ni percentage ni mo so over 70% over 78% ona ne over goshiya deni over 78 ni leo ni percentage na jega muno uria ngena kwa agurite matumbe maingi kongira uguo ari na matumbe 580 na akaiga machine ya China no sorry 480 agikira machine ni yake ekira machine ni yake unfortunately aginyitire ina tuchui 10 leo aranegenaga ni ndeirio matumbe mo na matumbe maya no moni ndaheiro ndio akicokira kimira thie ukarore incubator ya kuto ni yagirie gukorwo na sign igikuonia riria irauta wira wega na riria tararuta bona karithi tugiko horo hau uhoro-ini wa gukuri ndio twiraga andu aingi wiraga andu tondonaga andu taru turehe chemical ungituiria taru guku Central Province thigwicira no thi family imwe ya ona ti family tuge extended family tiga nuclear family waga mundu ina cancer kana ko ti mundu ina cancer waga mundu ina high blood pressure waga ti high blood pressure waga diabetes kana arthritis milimo no yothe yukite tondu teri twarogire turaria chemicals now my question is taru nginya urimi wa tiga kuria ona kunywa ona kuhudia ona kunywa ona riera no ona mai mara tugakinywa guku to dead water kigugio kare gatwara ruwi tari weri ukikura ri ndio ndigigucira no wakorere ire ri tondu akurire kuri chemical ici ri ithwe tugikura
twathiaga rũĩ gũthaka na nyamũ ciĩtagwo njũrũri thikũ ici gũtirĩ ũmũthĩ ũyũ ndũngĩona njũrũri rũĩ. In fact anake a thikũ ici maiguaga atĩrĩ ona airĩtu atĩ kũrũmithia njũrũri nyondo atĩ wenda nyondo inenehe ũrũmithie njũrũri thaa ici makarigwo atĩrĩrĩ nĩ ndũĩ ĩyo ũmũrie njũrũri nĩ ndũ ndoĩ no ũngĩenda kuonia njũrũri gũtware rũĩ rwĩtagwo magura kũrĩa Muarandi une mũtambũro kwa Nyandarua thĩinĩ gatagatĩ mbere ya ũrĩmi-inĩ kũrĩa forest ũrakinya zone ya ũrĩmi kũrĩa igũrũ rĩu gũtarĩ kũrarĩmwo njũrũri nĩ gũciona. nĩguo kũragia atĩrĩrĩ ta rĩu ũrĩmi wa ngũkũ rĩ ta rĩu mũthuri ararĩma rĩ nyamũ ici ngũkũ igũteithĩka atĩa na nyamũ ta ĩno. Ngũkũ ĩteithĩkaga mũno tondũ ngũkũ rĩ nĩ ta kana na ngũkũ nĩ igĩaga thĩna mũno wa virus ukona ni acunga ndio ndaigite ngũkũ kwa balcony-inĩ ndio nyũmba ici Nairobi nyũmba cia gwitũ Nairobi tici gũkũ nĩ wakĩona nĩ nyũmba ĩno mũndũ ahota gwĩciria ndũgecirie twĩ Runda kana kĩrĩrĩcio twĩ Nyĩrĩ ona ti Runda ya Nyĩrĩ tondũ ndĩ gĩcagi gwĩtagwo atĩa mahiga-inĩ gũkũ ndĩ mahiga Nyĩrĩ ũrorete gatagatĩ ka Nyĩrĩ na Othaya gatagatĩ ka Nyĩrĩ na Othaya handũ hetagwo Kagere nĩho shopping center ĩrĩa hakuhĩ. Ngenda kuga atĩrĩrĩ ngĩiga ngũkũ balcony-inĩ ndiĩ kana nĩ kĩhuruto kana nĩ kĩ ngũkũ 10 ciakĩrĩ na thikũ 5 nĩguo ngenda kũria atĩrĩrĩ no citeithĩke nĩ ũndũ wa nyamũ ta ĩno. Ĩni mũno ona ici toguo tũciheaga ĩni ĩkũheo atĩa bona karithi ũkaringia ũkamena maĩ ũkũringia atĩa kĩwango kĩigana atĩa atĩrĩrĩ rĩu gaka gathondekaga rĩu ĩno rĩ ĩno nĩ 30 ml 30 ml ũgũthondeka 20 liters na maĩ matheru ũtahĩrie ngũkũ ciaku inyue maĩ macio mekĩte atĩrĩrĩ mena vitamin ciothe he na protein etagwo aspartame todo ina all together ina 20 amino acids theu aspartame le ne koragwo ere amino acids chemicals amino acid apana amino acid le neo ithondekaga proteins na proteins icio mwĩrĩ waku mwĩrĩ waku rĩ nicio ciakaga mwĩrĩ ucio nicio ciakaga reu indo iria iraka iria indo ta histidine rĩ one of them aspartame ne antiviral ne giragia gukorora nikio mwana uranywa maguta ma thamaki rĩ ndagiaga homa ina omega ni reu tondu omega ciothe ticio ici reu ci hau icio ciothe reu to ciho rĩ ngũkũ yaku ĩkĩrĩa na nĩ ũkuona ngũkũ ona mwĩrĩ rĩ nĩ ũkũnena wega ugacoka kona ngũkũ yo rĩ nĩ irathaka nĩ ikenete ina energy nyingĩ mũno to nyamũ ĩno ĩtonyaga ta glucose rĩu koguo yatonya mwĩrĩ ĩgatonya ũrĩo koguo nĩ ũrĩa rĩu njiguaga mangĩnyua ũkorwo kĩroko wĩna hangover ndauma na gacuri ga kĩroko rĩ njiguaga mekĩraga glucose maĩ-inĩ ũkanyua ingĩraga mwĩrĩ-inĩ haraka haraka ĩgagũteithia bwana Kĩoni arĩmi arĩa makoragwo gũkũ rĩ hihi nĩ ũmaragĩria na bwana Karĩithi rĩ gwanyu Rware rĩ gwanyu Nyĩrĩ rĩ to tũrugire no ti ũhoro wa gũthondeka mbeca thirikari yugĩte ndĩrenda ũhoro wa chemicals andũ macoke ũhoro wa bataraitha ici itarahũthĩra chemicals nĩ ngwenda twarĩrĩrie ũhoro wa arĩmi mũkinyĩtie hihi gũthomithia arĩmi nĩ metĩkagĩra kana matiĩtĩkagĩra gũkũ nĩ Gwa TV mũrori wa Mũgĩkũyũ twambe tũrikĩrie oro hanini ũmũthĩ njugire nyume studio ngũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya gũkũ Nyĩrĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Kagere nĩ gatagatĩ ka Nyĩrĩ na Othaya kwa mũthuri ũgwĩtwo Kĩoni nĩwe chairman national chairman wa kĩama kĩa DP arĩ mũthigari arĩ director wa macani arĩ director gwa KPLC no akauga atĩ mawĩra macio mothe rĩo nakorwo nĩ mararĩha wega no ũrĩmi wĩna mbia makĩria no rĩrĩ ũkorwo nĩ ũrĩmi mwega gaka nĩ Kabirũ njĩtagwo Francis Kimani ndũgathiĩ kũraihu ndĩracoka thutha kahinda gatarĩ coho.